maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Arimũ aitũ othe o kũrĩa guothe marĩ mamenye mugomo unaendelea, mugomo wĩkuo nginya rĩrĩa tũkahinga mugomo ũcio. Tumeacha wanafunzi, tumeacha. Kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET kũhinyĩrĩria mugomo wa arutani a secondary ũrĩa ũingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ ndũrathira watĩra, rĩu makĩũria aciari magĩre ciana ciao iria irĩ mathukuru-inĩ. Ahũri biacara mwena wa Ngara barabara-inĩ ya Desai gũkũ Nairobi gũtara hathara thutha wa mũtuthũko wa ngasi ũrĩa ũcinire biacara ciao kĩroko kĩa ũmũthĩ. Andũ arĩa morire maitho na angĩ ao magĩkua nĩ njohi thumu mwena wa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuga matũrĩte na ruo ngoro-inĩ ciao. Na ili kuhakikisha kutakuwa na maandamano Kenya nzima, unataka kupatia vijana wa National Youth Service bunduki. Kalonzo Musyoka gũkĩrĩra rĩendekithia rĩa President Ruto rĩa kũhe makurutu a NYS mathomo ma kũhũthĩra matharaita. Gũkũ nake Ruto akiuga arĩa mena methugunda ma kũgayũkania Kenya matikũheo mweke. Origi mwirori mwende na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Mũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ atongoria a kĩama kĩa arutani a KUPPET a thukuru cia secondary nĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na mugomo wao o nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩtĩkĩra gũkinyanĩria ngirimiti yao ĩrĩa mekiranĩire ya kũhambio ngathĩ kwa arutani amwe o ũndũ ũmwe na kuongererwo mĩcara yao kũringana na ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire. Oho kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie aciari kũgĩra arutwo ao arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma gũkomwo amu gũtirĩ mathomo megũthiĩ na mbere mugomo ũyũ wĩingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ. Mwandĩki witũ Wambui wa Njũgũna nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Mugomo wa arutani arĩa marĩ rungu rwa kĩama gĩa KUPPET nĩ woingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ, atongoria a kĩama gĩkĩ magĩthiĩ na mbere na kwĩrwo makeni na kuga matigũcokereria irathi-inĩ gũthomithia nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩhingia mateta mao. Tumeacha wanafunzi, tumeacha. Arutani aya mokĩrĩire kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC makiuga matikoretwo na wendi wa gũkinyanĩria na kũrũmbũiya maũndũ marĩa mekiranĩire ngirimiti, gũkũ magĩkinyĩrĩria gũthiĩ na mbere na kũigamĩra thĩ. Nĩ maregete kwaria na ithuĩ, nĩ maregete gũtũthikĩrĩria, mena matharaũ, mena kũnyarara. Ũguo atongoria a kĩama gĩa KUPPET metĩkanĩria na mũgambo ũmwe mugomo wĩingĩre wiki ya kerĩ, na rĩu arimũ aitũ othe o kũrĩa guothe marĩ mamenye mugomo unaendelea, mugomo wĩkuo nginya rĩrĩa tũkahinga mugomo ũcio. The essence of this struggle is based on one major principle, because some people have misconceptions that when you are paid arrears which totals 1,050, then that one is enough for you to leave all other demands. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie aciari kũgĩra arutwo arĩa mararĩkĩtie gũcokereria thukuru-inĩ cia gũkomwo kuona gũtirĩ mathomo megũtwarithio mbere ya wendi wa arutani ũhingĩtio. If employers are going to choose not to respect the Minister for Labor, then that ministry should be scrapped. And the minister should go home. So the parents who are risking the continued stay of their children in school, KUPPET is not responsible. Arutani aya hamwe noguo moigĩte matigũcenjia mũrũgamo wao ona thengia wa TSC gũcabithia mwerekera ũrĩa ũkũhũthĩka gũkinyanĩria ikereka rĩa kerĩ rĩa ngirimiti ya ũruti wĩra wa arutani ya mwaka wa 2021 2025 ĩgiĩ nyongerera ya mĩcara, makiuga maingĩ ma maũndũ marĩa mendekithĩtie matikinyanĩirio. No nyende kwĩra mũciari wothe serious, mũciari wothe wendete mwana wake
agire mwana wake cukuru aikare nake oni ria riu uria ukwandikite aga guguthikiriria akunyarara akwira ona no ugome riu mugomo ucio ni ucenjagia ugakorwo riu ti mugomo ringi riu ni struggle riu ni bara nene riu no wagia na hinya riu andu ni mekirwo hinya wa kurua muno. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tukiogokera riboti ingi ni ati onjoria mwena wa Ngara barabara-ini ya Desai guku Nairobi matigitwo magitara hathara ya makiria ma ciringi milioni 5 thutha wa mwaki gututhuka mathaa-ini ma thaa 10:30 cia rucini na gucina indo ciao. Kwirikanite mwaki uyu umire mukawa-ini umwe na gucoka gucina nduka ya mitungi ya gas iria tuthukire na gwakiriria mwaki uyu watherema na gucina nyumba imwe ya guikarwo na ngere cia ngari kuria ngari ithatu ihire na ciatuika muhu. Mwandiki witu Wangui wa Muiruri ni egwikinyitie mwena ucio na riboti iria tuhaririirie ni weno. Ni mututhuko wa mwaki uria urokire gukiria andu mwena wa Ngara barabara-ini ya Desai uria tuthukire utuku wa gukia umuthi na gutiga andu magitara hathara ya mamilioni ma mbeca. Kuringana na ahuri biacara na aikaria mwena uyu maugite mwaki uyu tuthukire thaa 10:30 cia utuku wa gukia umuthi kuma mukawa-ini uria uri thutha wa container ino. Saa 10:30 moshi tukaanza kuona moshi tukiwa hapa kama town hapa, tukaona moshi na inatoka. Mimi nilikuwa tu nimelala jo, punde si punde nasikia tu pu kutokea nje, naona miale za moto jo, haikuwa hapo, haikuwa fiti. So nilikuwa nimelala nikasikia tu pu mara moja kutoka nje, unaonanga vinye moto ina blaze juu. Tukashtuka. No na gutwika gutire mundu ugurarire mwaki-ini uyu otiga mundu umwe makigeria kuhonokia indo, aingi matigitwo na ruo rwa kurwo ni indo ciao kuona container ici irari na biashara itiganite iria ciothe itwikire muhu. Hakuna mtu ameumia kwa sababu mahali moto ilianza hakukuwa na watu wenye alikuwa hapo walimanage kutoka. The others mitungi ilikuwa ina fly, so walimanage kutoka juu there is another gate. Mala ambazo zimeharibika hapa, mimi naweza kukuambia si chini ya milioni 6 ya Kenya. Nimejaribu kuokoa kile nimejaribu kuokoa, mwisho kabisa tumeumizia huko jamaa mmoja amepata shida ya mkono kidogo. John Kegano ari na biashara ya ngere ciaha akiuga biaratara hathara ya makiria ma ciringi milioni 5 kuona kuri na ngari iheire nginya gutwika muhu, imwe iria maretereire kwendia na imwe ire cia customer iria guthondekagwo na nginyagia indo ciao cia wira no ihereire mwaki-ini uyu. Mwaki wambiriirie ona wa neighbors hiya haria andu mendagia gas na ni mari mikawa. Riu mwaki uturikire hau waingira mwena uyu wacina ngari ciro na mwena uyu na wacina indo ici kuma na machine cia kuthambia ngari cia kuhura rangi mashade icio ciothe ni ithirite. Twina hathara ya kindu milioni 5 mwena witu. Tumana ngari tukweregia 3 million, tumana ngari ya another million ile cia hea ingiyuma 900. James Maina ni umwe wa aria ngari ciao ihereire ngereci-ini ino haha akionekana gwicurania na njira nene amu ngari ino yake muthemba wa Fielder ekwagereirwo ni kumitwara yadi-ini ya kwenderia ngari umuthi no riu ndari na ngari. Joseph Mutua nake ni umwe wa aria marakomborete nyumba haha akiuga gutire kindu ahotire kuhonokia. Vitu ambavyo za uliza serikali iangalia ambao sasa tumeachwa bila makao, mwezi ndio hiyo hatukuwa tumelipa nyumba, kulikuwa na document ndani. Maafitha borithi mauma na ihinda iritu gutitimurana na nyanake iria ikwiyumiritie guthara kiria mundu angihota biacara-ini ici, amwe magethara na cuma na indo ingi cia nduka ici. Thirikari ya Nairobi ni yukirirwo ni gwikururia guthi kuhoria mwaki uyu, aikari na ahuri biacara makiuga ni macereirwo muno na takorwo ni makinyire ihinda-ini riria riagiriire indo imwe ni ingitharirwo. Ya kwanza ilikuwa na maji lakini zilikuwa zimejaa, pili imejaa imepiga maji ikaisha abruptly. Lakini 6 ndo tunaona fire na wanakuja tu kwa kurelax. Fire wangefika kwa muda, haya hata hizi majumba za watu wengine zisingeungua.
Hapa ukijaribu kuangalia ni maisha wengi wa Kenya wanawasole hapa. Hichi ni kijiji kidogo tu lakini kinaangalia maisha wengi. Tungelia ingekuwa tuko kidogo nje ya mji lakini tuko katikati ya mji. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na tugithie na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Kalonzo Musyoka nĩ okĩrĩire mũbango wa thirikari wa kwendekithia gũthomithia mbeũ njĩthĩ a rũhonge rwa NYS ũhũthĩri wa matharaita. Akĩaria thutha wa gũtiriha icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ, Kalonzo oigĩte ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire amu ĩno nĩ njama ya thirikari ya kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ a NYS kũnyamaria na kwagagia mũingĩ wa bũrũri. Rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩenda mbeũ njĩthĩ arĩa marĩingĩraga rũhonge-inĩ rwa ũtungata kũrĩ bũrũri rwa NYS mathomithagio kũhũthĩra matharaita nĩ rĩokĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Kalonzo Musyoka. Kalonzo augĩte thirikari ĩrĩ na njama ya kwagagia mũingĩ wa bũrũri ĩkĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ a NYS na nĩkĩo marendwo mamenye kũhũthĩra matharaita rĩu akĩenda mũbango ũyũ ũrũgamio o rĩo. Yaani hili kuhakikisha kutakuwa na maandamano Kenya nzima, unataka kupatia vijana wa National Youth Service bunduki halafu wapatie risasi. Hiyo hatutakubali. Akiaria arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, Kalonzo augĩte mbeũ njĩthĩ acio marabatara gũthomithio kothi cingĩcoka kũmateithĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ yao matukũ-inĩ megũka handũ ha kuonio kũhũthĩra matharaita. The idea of National Youth Service was not to create another military force, lakini ni force ya kusaidia ujenzi wa Kenya na pia kuwaboresha skills zao. Wao wengine wanaweza kuwa madriver, wengine wanaweza kuwa whatever vocation they choose. But that does not mean all of them wafunze kutumia risasi na bunduki. Nĩongereire kuga mathomo maya nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri wa bũrũri kuona gũtirĩ na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya mathomo maya na nyanake icio ciahota gũkahũthĩrwo ũũru mĩaka ĩgũka. Akiaria ciĩgiĩ ũteti wa bũrũri, Kalonzo augĩte President Ruto nĩ ambĩkĩte kambeini cia mwaka wa 2027 kũmatha gĩturwa kĩo itĩna rĩa kerĩ, no ngwatanĩro ya Azimio ndĩtigĩtwo na thutha, gũkũ agĩteanĩria atĩ ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩthirĩtwo nĩ hinya thutha wa kĩama kĩa ODM kũingĩra thirikari-inĩ. The chair of Azimio coalition is retired President Uhuru Muigai Kenyatta. We don't want to make a big deal out of it. Tutakutana when we meet. When we don't want to meet, we move ahead. Si namna hiyo? But it was good that Governor Abdul Samad, as the deputy leader wa ODM, alitangaza kwamba wao wana ODM bado ni wana Azimio. That was an important statement. Mwirori mwende riboti ĩratunengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiĩ kũraya. Ndĩragĩcokereria na mangĩ maingĩ. StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Fareni okete ya githima kia muoyo. Ni ndanotizire ndirohanda. Mwaka wa gatano ri ni ndaconceive no ndaconceive ri ndaitagwo ectopic. Nĩ ũrĩ waigua ndata ĩyo ĩtagwo ya mũkiha. Ndaconceive rĩngĩ no ndaconceive unfortunately ndiona nĩ athethũkire na akiuga
kwĩrutana kũhingia ugamirire. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano, turenda tuone mibango na mikakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya rĩ. President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo kĩrĩ na opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no thondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati mutongoria wa bururi William Ruto ni akinyiriirie aria mena methugunda o mothe makugukania a Kenya na mithingio yothe matikuheo mweke. Akiaria ri kanitha-ini wa ACK kaunti-ini ya Bungoma, President Yohoni atugiritie mwerekero uria bururi woete hari gwikirira ndereti ikonaini na uthii wa na mbere no ti ngayukano kana mithingi o yothe cia gikabira kana giuteti. Riu akiuga bururi ni woete mwerekera uria gutigirira ni wekura ukombo-ini wa mathina o ndumwe na ngombo. Mwandiki witu Mubwashege na ripoti ino. Ishara ria President William Ruto kaunti-ini ya Bungoma ũmũthĩ rĩambĩrĩirie kanitha-ini wa ACK. Thutha ũcio erekera gũthũrima waki wa kĩharo gĩa stadium kĩa Masinde Muliro Kandui. Na thirikari ya Kenya Kwanza ikionekana gwĩkĩrĩra thirikari irakuruhania mũingĩ kuma ituri ciothe cia bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri nĩamenereirie arĩa makoretwo na matanya ma kũgayũkania mũingĩ, akiuga mĩbango yao ndĩgũkinyanĩra. My Lord Bishop, I just want to tell you, these people don't mean well and they don't give up easily. Continue praying for our country. Those who want to divide us will fail, and they will fail miserably. Those who want to preach to us sectarian, ethnic, parochial, regional politics will not succeed in this country. Ruto ugĩte icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza nĩkĩonereria kĩiganu atĩ a Kenya no maige ngũrani ciao cia kĩũteti kĩeheri-inĩ nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. It is almost a miracle that the people who were on extreme sides a few months ago, today we are speaking as though we are very long time brothers and sisters and friends. You did soul searching and came up with a solution that brought us back as a country. The broad government that you formed that included everybody. I was with you in Nyanza, Your Excellency. The excitement that we saw in Nyanza, our people in Western, tujipange pia. Lazima tujipange. We are on track, and we are on track to put Kenya together so that we can be able to move and be a better nation in this part of the world. Ica-inĩ ikuhĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩmũrĩkĩtwo nĩ kũrũgũria werũ tabarĩra cia narũgũrio hau kabere. President Ruto agĩtũgĩria mũingĩ nĩ gwakĩrĩria ndereti irahutia tabarĩra cia ũthii wa na mbere na ũkinyanĩria wacio handũ ha ũtiganu wa ndũrĩrĩ itiganĩte. So that conversation as to this road was promised has not been built. That road is ongoing, but slowly that road is going on well. That conversation about issues, development in our country is a very, very positive conversation. Mũtongoria wa bũrũri no ahinyĩrĩirie atongoria metĩkĩre gũtungatĩra mũingĩ ũrĩ wothe gũtekũmakania kana nĩ mamaikĩirie kura. Ruto agĩtarĩria wĩheani wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩcigo gĩgũtigwo na thutha ũthii-inĩ wa na mbere.
I know some people, ask questions. What happens to us? Those of us in Bungoma who voted overwhelmingly for this administration. I want to tell you that this country, God designed it in a way that all of us can belong. And whatever is in Kenya, if we work together, we can bake a bigger cake that all of us can be satisfied. President ucerete kaunti ya Bungoma umuthi thutha wa gutiriha icera ria thikũ inya gĩcigo-inĩ kĩa Luo Nyanza muthenya wa ira. Ngĩribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũngĩna kuo munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ atũgĩrĩtie ndũgũ njerũ ya thirikari ya Kenya Kwanza na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Rĩu Rigathĩ agĩtarĩria atĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩa nginyanĩru mũno ya kũnyitithania bũrũri na gũtigĩrĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtinekora nja wa thirikari. No Rigathĩ nĩ orotete amwe a atongoria a kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa arauga marahĩra nda ciao nĩguo megune o kĩũmbe na marĩ na mũbango wa kũgayũkania rũrĩrĩ rũrũ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ona kũrĩ ũguo atongoria arĩa mauma hamwe na Rigathĩ nĩ mekĩrĩire nganja ndũgũ kana thiriti njerũ ya Raila Odinga na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Bataru wa Mwangi na riboti ĩno. Ni igongona rĩa kanitha rĩrĩa rĩharĩirio kanitha-inĩ wa Methodist wa Mikomboni kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua egwĩkinyĩtie. Na gũkũ njanjo ya kĩũteti yathecanwo kũrĩ atongoria matiganĩte matongoretio nĩ seneta wa Murang'a Joe Nyoto marahũrire ndereti ya kuga atĩ mũnini wa President nĩ akoretwo akĩagĩrwo gĩtĩo nĩ amwe atongoria mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro makĩria icera-inĩ rĩrĩa rĩrarĩ mwena wa Nyanza kiumia kĩhĩtũku. Na mtu anaitwa Junet Mohamed. Hatukufurahia wakikejeli naibu wa rais kule kwao. Naibu rais amejiunga nao, but they were very sarcastic of him, wakimwambia hata wao wana mlima ambao deputy president amekuwa akizungumzia ni mlima Kenya na ninajiunga naye. I want to take sisi tutakuwa wajinga kusema Raila ni mbaya. Si Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri? Si Uhuru ni kiongozi yetu? Sisi tukasema ile Uhuru alisema ya kwamba Raila ni mtu mzuri, hata sisi zote tunasema baba ako sawa, tuendelee na yeye. Kũringana na Rigathĩ gĩcigo gĩa Kĩrĩma nĩ kĩharĩirie kũrutithania wĩra na gĩtarũ kĩa Nyanza na icigo ingĩ bũrũri-inĩ hatarĩ mũtongoria mekũiga ihũgo. Amwe ĩno noyo njĩra nginyanĩru ya kũiguithania bũrũri. Mimi nimekuwa Nyanza, mliona? Nimekaribishwa huko na heshima kubwa sana. The whole tulisimama pahali 14. Nilikubalika Nyanza kwa niaba ya Mlima Kenya kama kiongozi. Ile shida tulikuwa na Raila na watu yake, it is over. Raila and the people of Nyanza are our friends. No mĩario ya Rigathĩ nĩ mũrĩkirie atongoria amwe a gĩtarũ gĩkĩ arĩa agwetete gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩra gĩtarũ gĩkĩ, akĩmagweta ta kunda ngũtũme matarĩ na bata wa rũrĩrĩ. Hata kama mamako ako na macho moja na umeenda ugenini umepata msichana mrembo, you don't go to talk ill of your mother to please the mother of the girl you want to marry. Watu wale ambaye wanakuwa wanasaliti jamii, in a population of 13 million they are less than 10. So just ignore, but raia ni wazuri. Atongoria arĩa matanagwetwo na marĩtwa makagwetwo gũkorwo na itanya rĩa kũgayania mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kwĩtũkĩra ũkoroku wao. Hapa kwetu tu ndio watu wanatumika, chukua hii, tukana huyu, piga huyu, fanya hii. I've never heard watu ya huko ndio wakitukana Raila. Not a single one. Sijasikia Mkale hata mmoja akitukana William Ruto. Sijasikia Mkamba hata mmoja akitukana Kalonzo. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana viongozi wao. Hapa kwetu tu ndio inafanyika. Mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ ũgathĩrĩirio nĩ gwĩthemana na ngũĩ ũndũ ũmwe na kũmenana na mĩthingi ya gĩkabira. Ũnyiti mbaru wao harĩ President William Ruto ũkĩhũrĩrwo ndebe. Like the past when other communities used to gang up against us, all communities now want our friendship. They want a relationship with us. Hadi ni Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.
Na tukigukira riboti ya kieha ni ati tariki 6 mweri wa keri mwaka uyu wa 2024 ni muthenya utakauma meciria-ini ma aikari itura ria Kangai mwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga ni undu muthenya uyu niguo andu matanyeire 20 makuire na ange magitigwo makionia nguraro itiganite undu umwe na kurane maitho thutha wa kunywa njohi thumu. Na kuringana na mwandiki witu Wainaina wa Kiarie ni ati Joseph Gicamba ni umwe wa aria matigirwo mari na thina uyu na maundu make mothe makirugama kuona ndari wira angihota kwirutira guku nake Francis Njogu agitigwo na kieha gia kurwo ni mutumia wake na nginyagia umuthi ndari agia na thayu wa meciria. Tariki 6 mweri wa keri mwaka uyu itura-ini ria Kangai mwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga riahumbirwo ni kieha na kigiriko kurumira ikuo cia makiria ma andu 20 na angi gutigwo na wathe wa kuona thutha wa kunyua njohi iria kwirikanaga yari na thumu. Joseph Gicamba ni umwe wa aria matungirio mutino ni njohi ino, mundu werutagira wira wake wa cibarua na akonagia kuria umuthi uyu no etereire mundu ngiuma na thome amwe gia kuria. Mutono icenjie tondu riu ndikihota gwithukumira riu rombe kanyamu no hiro kuheo riu ndihota gwithukumira riu rugo ndacenjire wira biu mwiri rwace no etethera tondu ndihota gukiona ndirakiona kindu ndihota gwika rugo kinu no hiro kuheo unaona ndikithii unaona kanitha ikaikathia nyingi icoka ikandiria ba ikandigira kanyamu gaya kundira ako twakuria tubakangurira. Muthenya ucio Gicamba umite kibarua gia kwenja mitaro agiciria ota mutugwagire kirabu-ini gia California akude gikombe kimwe akinya mucii niguo mwiri wake wacenjirie na rucini rurungi eciragia gutirakia amu maitho make ni morite. Ngithii ndati thitari akari uko no mebauri tarama njo bikiro kuna hwaini amwe makoro cindano na makikukuindo nawa itu kinyogo na kanyagaine ka fururu okeroya nyekiroya ya itokoma na gwikro mai tu gwikro mirukino uri ndona gogo riwe angai wai ndio kuwe maitho magioka makioro mi matanja coge kuona ringi. Kuringana na family yake muture wake wacenjirie rimwe na agituika mundu utakona ringi na gutuika murigo kuri family yake. Murwa maitu nda ciana ciake no igire na mutumia wake ni akuire na no kuri mia magia gwa guikara ndari abeto ni bandu ba guikara thirikari turamukaira mutuika ma kumuteithia na kumuromboia. No rira twari kuria Kangai secondary ri nime iranire ati ni mari mateithagia no kuma hau uhoro wakinyire oro hau. O itura-ini riri turacemania na Francis Njogu ona gutuika we ndanyuite njohi ino ya mutunyire gikeno kia ngoro yake uria ni mutumia wake Alice Wanjiru Njogu uria ni umwe wa aria makuire. Athara mbere ni mwerugeri ni muteithanio batikiri riu ngikuga ngwika atia ngicokia akiri ciakwa thiini wa kango yakwa ngiuga reka njikare oguo ngagika atia na ndina binya. Muthenya ucio Njogu athiete kibarua na umira akorire mutumia wake atekuigua wega na amuria thina wake akimwira ni njohi ekunyuite na thutha wa gukinywo thibitari-ini munene wa Kiruguya njohi ikimuhota na agikua. Mwiri munini mutumia agicoka agiuka ole bare ngimuri ni ndakenja ndo ni njo binyuire ngimuri wa nyoko California ukiri undu ungi tawikara ngari na gutora Kiruguya akaria agikura na twateithanagia tono andugagira tukathi mundu kibarua wako ati kibarua tuikara guku mugunda tukorita wira. Na kumana na mutino uyu njohi ino ni yathire itura-ini ria Kangai na irabu iria ciendagia njohi thumu ikihingwo. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ya Kangai mwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. O ringi mwirori mwende tuthumurio hanini ndugathiore mutambo ndiracokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu
na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. James Ndungu, yumite mwena wa Thika. Na twamenyanire na dhahabu kuma mwaka-ini wa 2020 magitangatha mugunda wa Agri City kuria mwena wa Malindi na ngianjia kuriha mugunda ucio. Riu muthenya wa umuthi njukire kuira taito ya keri ngurite broti ingi mwena wa Serengeti bypass na nikuo njirie taito na ningenete ni uria matutwarithitie na njira wega. Andu aria matagithitie na dhahabu ingimera ni acerere. Thengiu dhahabu na mukinyire hau muthio wega na mutwethere broti ya cia raithi mutigagitutware na hinya muthio kahora kahora nigetha tuthie na mbere na kuigithia na ithuĩ. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mũndũ mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo ambĩrĩria harĩa uri na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good we wibange. Mwirori mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro na ni ati iri ta njira ya guthaitira kuhuka kwa unduire wa Mugikuyu. Riu ruriri rwa Gikuyu ni ruritio gwikirira unduire na mitugo yao mikire-ini ya maundu, mirerere-ini ya ciana na mitabanirie ya magongona. Ritana riri riikitio ni athuri a Gikuyu kuma Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu hindi ya igongona ria Ngugi wa Karega akirengera mutumia wake Murugi wa Karega Kiande. Mwandiki witu wa Kiambu Mathew Ndung'u ni arekinyite igongona-ini riri na niwe tuharĩrĩirie riboti ĩno. Gikuyu-ini thabarĩ ya mũndũrũme kũgũra mutumia thiragĩra igongona-inĩ rĩa kũmũrengera kĩande thutha wa kũruta mbũri ciothe 99 mũihũru. Igongona rĩrĩa ritongoragio nĩ mũthuri wa gĩkĩro kĩa Horio. Gũkũ nĩ Mwĩmuto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rugongo kũrĩa Ngugi wa Karega okĩte kũrĩkia thabarĩ ya kũgũra mutumia wake Murugi wa Karega. Igongona rĩrĩa ritabanĩtio na mĩtaratara yothe ya Ũgĩkũyũ mũgũranĩre-inĩ ta ũrĩa Mũirũrĩ wa Mũrori aratarĩria. Rĩrĩa wagurarĩria mutumia wĩ kũmũrengera kĩande mutumia ũcio nĩ wonania atĩ nĩ waku piũ na nginya mbuya akenjerwo gwaku. Thank you so much nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria, nĩ ũndũ wa kũgiginyana mĩaka yothe njikarĩte atareciria kũnengera kĩande no mũthĩ nĩ etĩkĩra, koguo no ndĩmwĩre thank you so much. Rũracio rũkũraga ta kĩhwa o ta ũrĩa mũndũ akũraga, ũguo tũthiaga ikinya gwa ikinya tũgakĩambĩrĩrio harĩa mũciĩ tũgoka tũrĩkĩrĩirie nĩ ngurario. Igongona rĩrĩa mũthuri na mutumia kũrĩanĩra no ta ũrĩa kĩhiko-inĩ gĩa kanitha mũhiki na mũhikania marũmanagia keki na rĩtabanagio thutha wa mũhĩrĩga wa mutumia gwĩkĩra mũhũri mũgũrani nĩ arutĩte mbũri ciothe. Mũhĩrĩga ũkaunĩrwo njohi na mũciari wa mũirĩtu akarathima mwarĩ na mũrũme. Igongona rĩrĩa rĩkagwo mbere ya thinacara cia hwaĩ-inĩ kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Warĩkia gwĩka ngurario warĩkia kũguraria warĩkia kũgurarĩria mbũri ciaku ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mutumia ũcio angĩhĩtia oimagare
agicoka kwa muthuriwe abatie gugacokio na ngoima ni ithe tondu mburi ciake ni ciagurari uhoro wake ni wathirire mutumia ona angigurwo na ndagurari irio ruracio ni rucokaga no ngurari undu ngata ciagurari icoka nĩ igongona rĩa mwanya mũthuri Bakuhwo na ũcũrũ nĩ mũkani gwĩtĩkĩre kũmũrengera kĩande nyama cia mwanya ta guoko kuorio kwa mbũri ikĩhũthĩka gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno. Ũyũ nĩ ũndũire Agĩkũyũ morĩtio gwĩkĩrĩra na kinyi nĩguo kũũtambia kũrĩ njiarwa na njiarwa o arĩa mahikanĩtie makĩũrio kwendana na gũtĩana nĩguo ihiko irũme. Koguo rĩrĩa mũndũ athiĩ akona atĩ nĩ mahĩngĩcana na mũtumia hanini andũ aitũ anake aya nini no ndĩmwĩre mathano ameke ũndũ kĩmwe matimaga kũgongana. Koguo mũthuri na mũtumia matũragio nĩ gũkiranĩrĩria. O Agĩkũyũ nĩ morĩtio gũcokerera ũndũire wao mũrĩre-inĩ na njĩra ya kwambĩrĩria kũrĩa irio cia kĩmerera iria iheaga andũ hinya mũiganu wa gũtungata rũrĩrĩ rwao na kũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kuma itũra-inĩ rĩa Mwĩmuto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Kuma Kiambu tukigame nginyagia Kirinyaga na nĩ atĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi wa kahũa ĩrĩ ta njĩra ya kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Kũringana na mbeũ njĩthĩ aya matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũgacĩra kwa ũrĩmi wa kahũa, makiuga kũgerera ũrĩmi ũyũ rĩu nĩ mahotete kwĩyandĩka mawĩra mĩgũnda-inĩ na mũthia-inĩ wa mwaka nĩ marahota kwĩyonera mbeca njega handũ ha gweterera mawĩra ma kwandĩkwo mawabici-inĩ. Wahua Ngũgĩ nĩ ũratũithĩranĩria ici. Matukũ-inĩ ma tene ũrĩmi wa kahũa wahĩmbĩirio nĩ andũ akũrũ, mbeũ njĩthĩ makĩhang'ania na mawĩra ma kwandĩkwo na gũtiga aciari ao magĩtungata kahũa. Hĩndĩ rĩu maũndũ nĩ macenjetie na kaunti-inĩ ya Kirinyaga, namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ kumana na wagi wa mawĩra na oho gũkorwo aciari aingĩ matiganĩirie ũrĩmi ũyũ na angĩ magakũra ũndũ matangĩhota kũrĩmĩra. Ndambirie kũrĩma kahũa kuma mwaka wa 2017 na thaa ici ndĩna mĩaka 7. Ndĩna mĩaka 25 years na ngoretwo ngĩrĩma kahũa kuma mwaka wa 2020. Kũringana na mbeũ njĩthĩ aya ona thengia wa gũkorwo mathomete nginyagia university gũkoretwo na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra, ĩndĩ mawĩra mĩgũnda-inĩ matirĩ marathira. Twĩtĩkĩre kwĩngĩra mĩgũnda tũrĩme kahũa tondũ kahũa kena umithio na future ya Kenya nĩ ũrĩmi tondu thaa ici technology ikuo, knowledge ikuo. Njĩrire mbeũ njĩthĩ ona wakorwo wĩ Nairobi, kahũa nĩ kanyamũ ũngĩruta nginya ũte mũciĩ. Ndũkauge wĩ Nairobi uge ndũngĩrĩma kahũa gĩcagi kwanyu. Ona wandĩkĩtwo wĩra wa 30 mweri, ensure una kahũa, make sure una ta kahũa bandu. Nĩũramenya ona ũkĩrutaga ta kilo 100 mwaka nĩũra make an extra income kumana na ũrĩmi. Amwe ao nĩ kahũa karĩa matigĩirwo nĩ aciari ao nao magatacũkia makinya ma gũtheremia na kuongerera kahũa, makiuga nĩ monete umithio mũnene. Ndambĩrĩirie na itina igana iria ndaerwe gwitũ mũciĩ na kumagia hau nĩ ngoretwo ngĩongerera o mwaka na rĩu nĩ nginyĩtie itina 1,000. Ndĩngĩrira kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ wa kahũa tondũ ngĩkũra ngũrĩte ngĩonaga aciari makwa magĩkarĩma, koguo nĩ mangucĩrĩirie mũno ngĩona no nĩ mage kahũa gaka. Thengia ya wĩrutĩri wa ũrĩmi-inĩ ũyũ, thĩna mũnene ũrĩa makoretwo magĩtũngana naguo nĩ kwambatĩra gwa thogora wa bataraitha hamwe na ndawa iria marahũthĩra kũrĩma kahũa. Ngaigua kwĩna bataraica wa raithi no ndathi factory-inĩ ndĩrakora gũtĩ bataraica wa raithi wa 2,500. Ndĩrathi ngakora bataraica nĩ wa 4,900. Nĩ matũ provide na agriculture extension officers nĩguo tũkĩrĩma kahũa, extension officers magatũbe ũgĩ tũkarĩma kahũa kega, kahũa kena quality njega nĩguo kũhũrana na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna thĩinĩ wa thothaitĩ iria matwaraga kahũa kao. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtie arũgamĩrĩri a thothaitĩ ici kũramata kahũa ka mũrĩmi. Society nĩ tũkoragwo twĩyokerete kahũa kaitũ
ma process na mathi matwenderie no riu ugakora kwina maundu maingi ta mathire na magakora matiratucuthia ta arimi matiraruta wira uria twamatumire makorwo makiruta. Oho ni mahinyiriirie aruna ao gwitikira kuingira migunda-ini marime na meyake handu ha gweterera mawira kuma kuri thirikari. Aria mathomu na aria mate mathomu ni twingire mugunda tondu mugunda ni ku future ni tuke turime kawa tondu kawa kena una guarantee ati at the end of the year no akora una mbeca weterere. Mbeu njithi no turia thirikari icuthie urimi wa kawa muno tondu no mwiyoko uria twi nau twita mbeu njithi tondu twathomu no gutire mawira. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wahu wa Ngugi. Na tukigukira riboti ingi ni ati mirire miuru, kwaga kwinogora na njira iria yagiriire na kwaga guthimagwo ugima wa mwiri mahinda kwa mahinda ni mamwe ma maundu maria macungiriire andu aria akuru gutorio ni mirimu iria itagwatanagio ta murimu wa cukari, guturwo ni mahindi, ngoro kuhura thakame uria gutagiriire hamwe na mirimu ya higo. Na niguo guthaitira mathina maya gikundi kia andu a wendi mwega mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni mahingurite kundu andu aya akuru mari nogoragira ciiga ciao toria Mwangi Francis wa Wawira aratariria. Andu aingi akoro makoretwo magithinio ni mirimo ya cukari, guturwo ni mahindi, ngoro kuhura thakame uria utagiriire gatagati-ini ka mangi, mathina maria kaingi macungagiririo ni mirire miuru hamwe na kwaga kunogora miri yao. Mwena wa Nyahururu akoro ni mathundurite mubango wa mwanya kuria marithiaga kunogorera miri yao na gucenjania meciria, nayo thirikari ya kaunti ni irutire kumateithia na maabitha a urigiti aria mari mateithagia na githomo kigie mirire mega hamwe na guthima ugima wao wa mwiri. Ni twahingurire kana ni twanjirie center eno mostly ni undu wa andu aria akuru gwikaga exercise thutha wa kumenya ingi ni marorete mirimu eno non communicable iria ingihonio ni exercise ona gutari kuhuthira ndawa na intention itu ri kuruta andu uhoro wa mirire, uhoro wa gwika exercise na kungihoteka kwaga kunywa ndawa at all. Charles Kagoda uria uratongore gikundi geke kia akuru oigite kiria marenda ni gwithema na kweherera unyui wa ndawa mahinda kwa mahinda cia mirimu iria ingigiririka. Wata wa gwika mazoezi riri ni kunogora nyama iria igukuhihite ugacinogora ikaraiha ni gutuma ngoro ikare ikihuraga wega, thakame igathiururuka thiini wa mwiri, ni gutuma mundu ucio ona meciria make akorwo thakame ni cerire wega thiini wa mwiri, ona meciria ni mokiraga. Gavana wa Laikipia Joshua Irogo akiaria hindi ya kuhingura mubango uyu ni eraneirie unyitiriri wa thirikari yake hari mihang'o eno riri akinyiriirie andu ethi onao ni mabatie kuhimbiria mutugo uyu wa kunogora miri yao niguo makore mari na hinya wa gwitiria mirimo. Dawa ya ukuru ni mazoezi tondu kigo giothe kiriku kia mwiri giatura gikithie exercise na exercise ti hinya, ni ujuzi ika pole pole kahora akorwo ni moko ni ha ika pole pole kahora oguo kahora akorwo ni ngingo mikio oguo. Nikei tumenyerie kuria irio iria ciagiriire na makiria irio iria citu cia kinduire na tugakorwo ni tureka exercises na njira iria yagiriire. Tutikanae kuona ta urate kahinda gaku ugithi gwika exercise ndagika 5 kana 10, ndagika icio 5 ni igakuhonokeria gukoma thibitari mweri mugima. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.
Are you ready? The Tharaka Nithi Uragit Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 2024. Come enjoy our Tharaka cultural cuisines, dances, and get to learn more of the larger Ameru cultural heritage. What's more, Meru FM, in partnership with Lions Hospital, will be offering a free screening for all eyesight and diabetes problems for the entire 4 days. Powered by Tharaka Nithi County Government, Meru FM, Born Free Foundation, KWS, Shalem Investments Limited, Chuka University, Tharaka University, and OUK. Fareni okete ya githima kia muoyo ni ndanotizire ndirohanda mwaka wa gatano ri ni ndaconceive no ndaconceive ri ndaitagwo ectopic me uri waigua ndate itagwo ya mukiha ndaconceive ringi no ndaconceive unfortunately na ni athethukire na akiuga nenda kuhikana uhoro scan ri ndeherirwo ndina triplets itagwo Martin wa Janet tafari ya githima kia moyo iri ikorwo igiuka haha ukamenya kihonia na ugathikiriria na ugateithika. Na gĩtĩo kĩnene rĩu njĩtĩkĩria ngũhungũria iharo-inĩ tumenye nakuo gwatinda atĩa. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ timu ya Harambee Stars nĩ ĩtabanirie meharĩrĩria mayo ma mũthia gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ mbere ya ngucanio cia gwetha tigiti wa mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2025 iria makang'ethanĩra na timu ya bũrũri wa Zimbabwe hoko na lazima tupambane na tushinde game zetu na naamini tuta qualify kutoka kwa hiyo group. I think the quality is there and kila player anataka ku make it to the final squad na I think itakuwa poa. Mimi kama player nachukulia hizo game serious because mimi pia nataka ni participate kwa hiyo top level na but what I know exactly about the boys who are here, they will fight for every second, so and we will try our best, so we are still hopeful because it's not 2 matches, it's 6 matches, so we hope that we are